Kameme Kayukamoigi Tugithathaura magatheti Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigarĩ ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa mũgwanja nĩ mũthenya wa gatano. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukiambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo. Maya nĩmo maũndũ marĩa ngathĩti ĩno yandĩkana Gĩthwaĩri ĩhete warie. Mswada wa fedha 2024 hatimaye ulianika wabunge wasio na msimamo. Mageuzi makuu ya sera ndiyo yatakayookoa Ruto na serikali yake. 6 washtakiwa Kakamega kwa kushiriki maandamano. Mwili wa mzee wa miaka 70 wapatikana mtoni Kirinyaga. Watu 5 wafariki kwenye ajali ya barabara hatari. Mtoto asimulia namna baba yake alimuandaa kwa kifo Shakahola. Gen Z wa muandama Barchok wavamia bunge la county. Kundi la vijana Nairobi lavamia mtaa na kubomoa vibanda. Wafanyakazi walalama pesa hazitoshi kufufua viwanda vya sukari. Majaji na mawakili wamemuomboleza Jaji Majanja. Mbunge wa Mathera sasa afunguka kuhusu tofauti zake na Rigathi Gachagua. Koti yakataa kuzima ushuru wa nyumba. Raila njia panda kisiasa kuhusu ushirika na William Ruto. Sababu zilizochangia Ruto kusanza Mudavadi akitema mawaziri wake. Utekelezaji wa marufuku dhidi ya Harambee kukumbwa na vizingiti. Rĩu ũhoro nĩguo mũtheto wa rangi gatheti nĩnonekana Ruto aangusha shoka atimua mawaziri wote. Nayo niyo headline ya gatheti ya Taifa Leo. Igacurwo ma minister maria mothe marakihamurithirio na kwirwo maria mucieta koi nekandikwo afagia wote. Rais William Ruto aliwafuta kazi mawaziri wake wote kufuatia shinikizo kutoka kwa vijana ambao wamekuwa wakiandamana kupinga utawala wake Gen Zs. Katika hatua iliyotajwa kama ya kijasiri, rais atimua mawaziri ambao walihusishwa na ujeuri, ubatirifu na hujuma. Haya, gatheti iria ndĩna cio ndĩna gatheti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ciothe no ũndũ ũrĩa ũmwe tu wa Kenya metereire na Kenya moĩ. Nĩ ndeto ya kũhamũrithio kwa ministers othe rĩrĩ nĩ itacũkia rĩroirwo nĩ President William Ruto. Nĩ arahamũrithirie minister othe otiga minister mũnene othe nĩ marahamũrithirio na arabuja ndudi yake ama ministers. Gaka nĩ kaũndũ president akoretwo agĩthinĩkĩrĩrio gwĩka ona hĩndĩ ĩrĩa gũgĩkoretwo kwĩna mĩrũrũngano. Andũ nĩ makoretwo makĩaria na makoiga matiganĩire no rĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere maũndũ. Ministers aingĩ nĩ makoretwo magĩkuruhanio aitha na maũndũ ma ngukumio kana angĩ magagĩcoka kuoneka nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Koguo Kenya ona nĩ maroigaga matikwenda maũndũ ma reshuffle. Nĩ maroigaga matikwenda ministers macenjanio gũcenjanio. Marendaga othe mainũke na nĩguo kũragĩthire mũthenya wa ira gatheti ciothe. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũraheo ũritũ. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1. Good riddance. Gatheti ĩno ĩroiga kana good riddance nĩ kuga thiĩ biũ. Thiĩ mũvuerie, thiĩ mũtirendwo nĩ mũndũ. Ministers kuhamũrithio gatheti ya People Daily. Ina rũgano rwa page 1 gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 People Power. Atĩ hinya wothe wĩ mũingĩ-inĩ na kaũndũ gaka nĩ keyonanĩtie. Gaka nĩ kaũndũ keyonanĩtie wega. Andũ amwe arĩa me thirikari-inĩ MPs na ministers nĩ marakinyĩte handũ makariganĩrwo atĩ hinya wothe na gatiba nĩ ĩtarĩirie hinya wothe ũkoragwo wĩna mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũkũririkana kĩũndũ gĩkĩ kĩambĩrĩirie na andũ kwarahũka nĩ ũndũ wa magoti maya merũ meragwo nĩ mekũgathĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtaratara wa mawatho wa finance bill. Andũ nĩ mageretie gũthaithana na makera MPs tuthikĩrĩrie itigai gwĩkĩra magoti merũ tondũ mwekĩra magoti merũ maũndũ nĩ megũtũritĩhĩra. No handũ ha gũthikĩrĩrio MPs na arĩa angĩ me thirikari-inĩ maragia na rũnono ũrĩkũ makaria na mwĩtotoro makoiga nĩ tũkũhĩtũkia magoti maya mwenda gũkua mũkue. Andũ nĩ magĩcokire kwĩhanda na makĩrega maũndũ maya ma magoti. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire gũthũka mũno. Andũ mathire nginya kũrĩa bunge maũndũ mathũka na gũtuĩka andũ nĩ makĩũragirwo. Andũ nĩ macokire kuga rĩu ona ti ũhoro wa magoti tu. Nĩ tũrenda maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ
maundu icenjie thiini wa thirikari ni twenda thirikari yonekane ni irathikiriria muingi ministers amwe ni magondereire na andu aria kwanja metagwo Gen Zs makiambiriria kuga tutikwiganira o nginyagia president o itacukia aria kuhamurithia andu othe aria makoretwo methaini wa ndudu yake ya ministers gaka nä kaå koneka gatangä kä ka no rä u kaå gaka nä karä kä tie gwä kä ka ngä he må ndå narä na nganja atä hinya wothe å koragwo wä na må ingä nganja icio nä ithire ngathä ya The Standard nä radio horo wa people power hinya wothe wä na må ingä wa bå rå ri wa Kenya ngathä ya Daily Nation why they had to fall ngathä nä ratarä atä ministers othe of course nä makäingatä tio nega coke koiga gä tå mi kä rä a kä rakinyire atä no nginya marutithio tara aya ministers nä maracokire kåingatä ta huyo no nginya magira hamurithio na no nginya magira cokire kurutithio tara o rĩngĩ president akoneka nĩ kũgwagwĩte thutha wa thinĩkĩrĩrio cia mũingĩ gĩkĩ toguo ndatarĩria nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie na maũndũ ma gũkĩrĩra magoti no andũ nĩ macokire gũtwarithia ndereti ĩno gĩkĩro kĩngĩ makiuga na thengia wa maũndũ ma magoti twĩna maũndũ mangĩ makoretwo mategũthiĩ wega thirikari-inĩ kwoguo kaũndũ gaka ka finance bill gaka karĩ kaũndũ karĩa gokire kũiyũrĩrĩria ndoo yarĩ njihũru maĩ ĩgĩcoka rĩu kũhana tarĩ ndemu yatumũka marakara maria mari thiini wa muingi wa Kenya maukire gutumurwo ni mutaratara uyu wa finance bill no na thutha wa finance bill kweherio tondu ni eheririo ni president andu magicoka kuonania matiganire ni undu wa uguo he maundu mangi marenda na bado andu no marenda kuona mogaruruku mangi thiini wa thirikari macio ni momenga theti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngĩambia kũrikĩria no nyambie na kũrikĩria ndeto toria iratarĩrio nĩ ngathĩti ciothe rũgano nĩ rũmwe anyway no nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard ngathĩti nĩ ũraiga bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo na kĩhĩri kĩa mathĩna na maya nĩ maũndũ makoretwo makĩoneka ciumia-inĩ cigana ona ihĩtũkĩte no mathĩna maya nĩ macokire kwĩhĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũmũ ũrĩa wĩtagwo wa Gen Z wacokire kwarahũka mbere marahũkĩte gũkĩrĩra mũbango wa mũtaranda mwerũ wa magoti ũhoro wa magoti nĩ wacokire kũnyitithanio na maũndũ mangĩ marĩa magĩkoragwo matirathiĩ wega maũndũ marĩa maikarĩte marakarĩtie mũingĩ na magacoka kũimbĩra mũingĩ tarĩ kĩronda maũndũ macio mothe magĩgĩũka gũtuĩka nĩ mekũnyitithanio mĩrũrũngano nĩ yagĩcokire kwĩhĩrĩria na mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie nĩ ĩracokire kwĩhĩrĩria mũno makĩria ona hĩndĩ ĩrĩa Akenya macokire gũkorwo makĩingĩra kũrĩa mbunge ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na gwĩkinya handũ nginya president akĩheria mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna wa finance bill no na president eheretie finance bill andũ a Kenya nĩ makoretwo makĩanĩrĩra na kayũ kanene makoiga nĩ marenda kuona mogarũrũku ma gĩthirikari nigetha mundu wothe ũngĩkorwo nĩ arĩ thirikari-inĩ ta minister mũgondereru na mundu wothe ũkoretwo agĩtukania na maũndũ ma ngukumio Akenya nĩ maroigaga andũ acio no nginya mahamũrithio no muno Akenya nĩ maroigaga atĩ nĩ ta maninĩte mwĩhoko na thirikari ya President William Ruto ũguo ũhoro wa ũgarũrũku wa gĩthirikari ngathĩti-inĩ ũroiga ndũrarĩ ũhoro wa kana maũndũ maya nĩ megwĩkĩka ũrarĩ ũhoro wa nĩrĩ megwĩkĩka maũndũ mothe nĩ maronanagia ũgarũrũku nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtabanio andũ maretereire kũmenya nĩrĩ tondũ no mũhaka ũgarũrũku ũyũ ũngĩragĩũkire namuo muthenya wa ira President William Ruto ngathĩti ĩno gagĩtarĩria nĩ aroete itacukia iromu rĩa kũbunja cabinet yake na aramĩbunja yothe nĩ ta bomu araikirie aracoka arahonokia o ũmwe wa mũrũ itua rĩrĩa rĩa cabinet yothe kũbunjwo rĩkahanana na itua ota rĩrĩa rĩoetwo nĩ President Moi wa Kibaki mĩaka 19 mĩhĩtũku Kibaki abunjĩte cabinet yake yothe thutha wa referendum ya mwaka wa 2005 hĩndĩ ĩyo Kenya nĩ yarahũrĩte kũregana na kũhĩtũkio gwa gatiba ĩrĩa yendekithĩtio gatiba yagwa we Kibaki nĩ acokire kũbunja cabinet yake nĩ ũndũ wa moimĩrĩra macio ma referendum haha nĩho hena ũtiganu kĩgĩko gĩa kũbunja cabinet nĩ kĩhanaine no hena ũtiganu tondũ we President William Ruto arabunjire cabinet yake nĩ ũndũ wa gũthinĩkĩrĩrio nĩ mũingĩ na akĩbunja cabinet president nĩ aroigaga atĩ nĩ arĩkĩtie gũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ wa Kenya o ta ũrĩa aigĩte cabinet yake ĩna ũtingiaru mũnene minister uria honokete no minister wa maundu ma nanja nowe minister munene Musalia Mudavadi aciangi othe ni mareithĩtio muciĩ ataramu makoiga itua rĩrĩ rĩa president Ruto rĩa kũbunja cabinet yothe atĩ nĩ mũbango wa president wa kwenda kũhonokia na gũthara ngumo yake president arenda kũhonokia ngumo yake tondũ ngumo yake nĩ haraganĩte maitho-inĩ ma mũingĩ rĩrĩ nĩ itacokia president aroya akĩenda gũthara ngumo nini ĩrĩa ĩgĩtigarĩte nĩgetha maũndũ mothe matigagĩcoke gũtuĩka nĩ mathira no maũndũ ngathĩti-inĩ roria mathũkire atĩa thĩinĩ wa cabinet na President William Ruto twakinyire haha atĩa ataramu nĩ maroiga atĩ maũndũ marĩa mathũkirie mbica ya ministers othe nĩ maũndũ marĩa magĩkoretwo meho maũndũ ma ngukumio na maũndũ ma mwĩtotoro maũndũ ma mwĩtĩo gũtirĩ ministers angĩ manakorwo thirikari-inĩ manakorwo mena mwĩtĩo ũtarahithĩka ta ministers arĩa mamũrĩtwo thirikari-inĩ ya President William Ruto oho ministers a thirikari ya Ruto ona matirahotaga gũtarĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ndoketi-inĩ ciao aingĩ ona morio ciũria kana metwo nĩ nyũmba cia mohoro handũ ha kũhota
gutareria marokaga okuria rurimi mushimani uria wiriga wa cabinet President William Ruto ni gutwikaga ati ni erite ministers ake atekobucia akimera ati ni amenyete mahitia ni make we mwene tondu neta ehokeire andu aria matabatie gukorwo makimuteithiriria wira ni atikirite akoiga mahitia ni makwa tondu ndehokeire andu matabatie wira kwoguo na njira nguhi President ni kwira eraga ministers ake mutie yoi na gutire wira muradeithia gutire uteithio murahe mathina maria ndina mo nenyu mudeheire na nima gatheti no rega mahitia ni ma president tondu president oya thirikari ekire hitia ria mbere na hitia riri ni ati ekirire thirikari andu aria matakinyanire amwe mekirite na mithingi orata no aria mateithanitie na uhindi ya campaign hau niho ona kuratwika andu matabatie ni macokire kuigirio thirikari-ini na magicoka kuheo ite cia bata nokio president oigite andu amwathia kumoria ciuria na agakora ona gutire ona kaundu kamwe ka ministry marakimenyania president hindi ya mushimani ucio ni oigite ati gwithina tondu ministers akiona kwiaria gutariria a Kenya maundu maria marathie na mbere thini wa thirikari ministers aigi matirahota gwika uguo na nikio aigi ona matarendaga guthie hindi ria meto ni nyumba cia mohoro na president aroigite ati ni undu wa ministers kuremwo ni kwiaria haha niho haikoretwo hena propaganda igagicoka gutwika ni igukugio tondu ndeto iria cikiri ciama cia thirikari itirahota kuma na aria mangigiciheana matirahota guciheana kuri August 1 mweri wa kanana mwaka muthiru President yokuririkana ni akomithitie ministers ake na hindi yo noigite ati aingi gutiri undu moyo urathie na mbere thini wa ministries ciao na president hindi yo noigite ati no niyo yagathi mwaka horira PS na no aratwarithia mbere na ministry ati agacoka agakora arahoya uhoro wa ministry area PS arugamireire no president akihoya uhoro agakora we niwe uwi uhoro munene na uhoro muingi wa ministry gukira mundu ria wihokeirwo ministry no haha niho hacokire kunania hena thina munene ndeto ciana kinya haha a Kenya riu ni makirorete nigetha mone kana president ni agugikorwo agithondeka mahitia macio megi wa murani wake hindi ria gugikorwo akiamura cabinet jeru rima ni hari na mahitia hindi ria president akiamura cabinet yo yake areketie kuvuja no a Kenya ni marenda kurora kana ni agugicokera mahitia maya no ndeto makiria ni iroiga hihi haha ni ho andu ta Raila Odinga magigicoka gutwika ni mekuigirira thirikari-ini uria kuri ni ati Raila Odinga ni akoretwo thirikari-ini o kuma October mwaka muthiru gatheti no reiga Raila ni mundu ukoretwo akiutithania wira na thirikari no haria handshake ya President William Ruto na Raila Odinga itakoretwo iri wazi teria yariho gatagate ka Raila Odinga na Uhuru Kenyatta iyo ya Uhuru Kenyatta ni yari wazi ino ya President William Ruto na Raila Odinga ni nyamu ikoretwo iri hithe no gatheti no reiga Raila ni akoretwo akirutithania wira haha kuhaga na thirikari ndeto ni reiga ati handshake ino ya President Raila Odinga ona ni gitumi kimwe gia cabinet gucoka gutwika ni rafujitwo muthenya wa ira oro kiumia giki President Ruto ni rahutiriirie na kona ni uhoteku wa guthondeka thirikari ya muungano na ni aroigite thirikari tio ya muungano no emuteithiririe kumurika maundu na nditi iria ci bururi-ini ni agwetete nditi iria ci guku bururi-ini ta maundu mamwe megi mathiri no igite thirikari iri ngikuruhania andu a ituri itiganite ino ni thirikari ingimuteithiriria kurora maundu maya mamwe tayari atongoria amwe a muungano wa Azimio kana tuge andu amwe aria me hakuhi muno na Raila Odinga ni mambiriirie kugwetithanio na ite cia thirikari ite cia cabinet na ndeto makiria ni iroiga ati maritwo haha ni maragwetwo maabitha eria nene thiini wa kiama kia ODM na ni kuratwika ritwo ni rireanitwo ria MP umwe wigitini aya mahota gukorwo makiingira thiini wa ndundu njeru ya ma ministers mutaramu wa giuteti wetagwo Charles Njoroge akoiga angigikorwo ni gukugia thirikari teno ya muungano ni gukiuga ati president ni ekuoya ikinya ria kunyihia andu aria angigikorwo akiamura mwena-ini wake nigetha akihote gukorwo na andu aya mangigikorwo mendekithitio ni Raila Odinga amwe aria maneanaga kana aria tungiuga no maneane maritwa angigikorwo president egugikorwo agithura andu aria of course no makagithura ndudu yake ya ministers aria amwe magikorwo makineana maritwa ma andu aria magikorwo makigira thirikari-ini ni ta deputy president Gathe wa Gachagua o ndume na Musalia Mudavadi oguo gatheti no reiga maritwa maria magineana ni Gachagua maritwa maya nao makundere angigikorwo ni ma andu aria megugikorwo moimite mwena-ini wa Raila Odinga ni megugikorwo makiheo mweke wa gukorwo makigira thirikari-ini ririkana ndeto ici iroka o riria gukoretwo na ndugamano na nditimano nyingi cia giciaca na uthu tarahithika gatagati ka president na deputy wake Gachagua cabinet ikibunjwo wedana hutio no hihi tu ti undu wa ndugu yao na president uhoro wa mani ati president ndari na hinya wa kweheria Gachagua hihi korwo president na hinya wa kweheria Gachagua no ko tungiraria maundu tofauti no Gachagua ndangibutika wira ni president Njoroge haha uyu ndagweta ni mutaramu wa maundu ma giciaca akoiga ati president egukorwo na ihinda ihuthu ihinda
rĩgũgĩkorwo rĩ kana president nĩegũkorwo na ihinda ihũthũ Njoroge aroiga president ahota gũkorwo na ihinda ihũthũ na ihinda rĩkũhũthio nĩ mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgũkoretwo na ngucanio na mbara cia gĩsiasa mũndũ ũrĩa hihi ũngĩtetera ministers amwe maikĩtio nja nĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua no minister aya aingĩ Gachagua no age kũmatetera tondũ aya nĩ andũ makoretwo makĩmũkĩrĩra na andũ makoretwo makĩmũhũra mbara rĩu ministers aya nimekorete matari handu o hindi ria president agikorwo na kanya ga guthura ministers ake kuma giciuni kia Mount Kenya nake president no ekĩogwo tagereire haria HDP kugo president ahota gukorwo na ihinda ihuthu tondu minister aria Gachagua ngĩarĩrĩria ndangĩhota kũmarĩrĩria tondu nĩ andũ makoretwo makĩmũkĩrĩra ũguo president ahota gucagũra o andũ arĩa angĩenda angĩkorwo nĩ gucagũra kuma gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya na nĩ ũndũ wa ngucanio icio cia gĩcigo kia Mount Kenya ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga othe Gachagua na ministers arĩa makĩbutĩtwo wĩra aya no makorwo matete hinya wao nĩ ũndũ wa mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gaka nĩ kaũndũ Gachagua akoretwo akĩgweta Gachagua nĩ akoretwo hĩndĩ ciothe akiuga andũ manyitane na atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya makorwo makĩaria kiugo kĩmwe nĩgetha uge wao thirikari-inĩ ndũkagirio kĩene ona nĩ akoretwo akĩheana ngerekano akoiga mbogo ititũraga nĩ ũndũ wa kwendana itũragio nĩ kũmenya atĩ mbogo ĩrĩa ya ndwĩki no ĩcoke gũtuĩka gĩtoero kĩa mũrũthi ngathĩti ĩno rĩga gaka nĩ kaũndũ kangĩkorwo gakĩoneka tondũ ministers nĩ mavutwo Gachagua ndangĩhota kũmarĩrĩria nake president nĩ moimanĩtwo na Gachagua ahota gũkorwo akĩamũra ministers kuma gĩcigo kia Mount Kenya ona atekũgerera haha he deputy president maũndũ magagĩkorwo nĩ mahũthĩra president ngathiĩ na mbere na ndeto tũrĩa iratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ndeto nĩ ĩroiga atĩ president ndarendaga kũbuta wĩra ministers aya ake koguo president nĩ ararĩ na mwĩhoko nao na ndangĩramabutire wĩra aramabutire wĩra nĩ ũndũ wa thinĩkĩrĩrio ya mũingĩ ĩno nĩyo yatũma amainũkie ririkana aya nĩ aruna na arata ake tondũ president aihũririe arata ake thĩinĩ wa thirikari aihũrĩtie arata ake thĩinĩ wa ndudu yake ya ministers na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya njemanio nenda-inĩ cia X hĩndĩ ĩrĩa president athiĩte gũcemania na kwaria na mumo wa Gen X president nĩ ati kufuta ministers wira gaka ti kaundu kahuthu ni agwetete uguo akoiga ati kufuta ministers wira ti kaundu kahuthu tori andu mangĩcirĩrĩria ona nĩ oigĩte ati ministers ake nĩ marutĩte wĩra mwega nĩ oigĩte ati ministers nĩ mamuteithĩrĩirie kwarahũra economy ya bũrũri na nĩ oigĩte ministers nĩ marutĩte wĩra mwega wa kũhoreria bũrũri na akĩgeria kũgweta maũndũ mamwe thirikari yake kinyanĩirie tohoro wa kĩgĩna kĩa hasara no a Kenya kwanya ona matiendaga kũigua ati ministers he wĩra marutĩte a Kenya ingĩ nĩ arĩa metĩkĩtie ministers a thirikari ya president William Ruto nĩ magondereire na makaremwo nĩ wĩra a Kenya makĩaria hĩndĩ ciothe nĩ maroigaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda kũigua marendaga o kũigua ministers aya nĩ mahamũrithio na nĩ mainũka a Kenya nĩ mararĩ na marakara hihi marakara maya nĩmo president arenda kũhoreria na marakara maya nĩmo mareyonanĩtie wega hĩndĩ ĩno mũmo wa Gen Z ũroimĩrĩte na ũracoka kũũmĩrĩria rithathi nĩ ũracoka kũũmĩrĩria mĩnyamaro ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa borithi ona nĩ kũrĩ na maũndũ me magigi makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ gũkoretwo na maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate na andũ amwe manyitwo mĩgwate ona nĩ maracoka gũkorwo mĩĩrĩ yao etetwo amwe nĩ maroneka moragĩtwo no na kũrĩ ũgwati a Kenya matirĩ na guoya wa kwĩyaria na Kenya makĩyaria nĩ makoretwo makiuga maũndũ matirathi wega thirikari na Kenya nĩ makoretwo makiuga ministers aya gũtirĩ wĩra marahota kũruta ona kwĩ ũgwati ngathĩti ĩno ĩroiga a Kenya nĩ mayona thinga makoretwo makĩongerera nĩ makoretwo makĩaria na kayũ kanene kayũ gaka koneka niko gathinĩkĩrĩirie president nginya agakinya handũ akona no nginya handũ makĩgwe othe ahaumĩrĩrie ministers nĩgetha akĩgerie kũhonokia maũndũ ma thirikari na ngumo ya thirikari yake president ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ arageretie mũno maũndũ ma kũhoreria mũingĩ no president nĩ arakinyire handũ arona o ũndũ wothe ageria gũtirĩ ũndũ ũrateithagia akagerio akona ndũrateithia nĩ ũkũririkana president nĩ okire kiumia gĩthiru akiuga nĩ egwĩka ũgarũrũku thirikari-inĩ andũ hĩndĩ ĩyo makĩmwĩra tũtirenda kwarĩrio na tũtirenda mĩario tũrenda ciĩko akiuga ũhoro wa kamĩtĩ ya gũthũrima mathĩna ma gĩthirikari akĩaria ũhoro wa kũnyihia atari ake arĩa metagwo advisors akiuga ũhoro wa aruti a wĩra a gĩthirikari arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ ritaya atĩ nĩ megũthiĩ ritaya akĩaria ũhoro wa kũnyihia mahũthĩro ma kĩmbeca ma gĩthirikari macio mothe ona maria maũndũ macio matiakenagia mũingĩ ona mũingĩ wathiĩ na mbere na kũrakara ona nĩ acokire kuga maũndũ mangĩ marĩa egwĩka macio mothe nenda-inĩ wathiĩ kiugo kĩrĩa gĩathiaga na mbere na kwarĩrĩrio nĩ gĩa Zakayo Shuka
president akiona maundu macio mothe matiraria riu ningi ni aracokete guka kwaria horo wa miario minene ya kibururi na andu ni maracokete gucoka onenda-ini na kuria kungi makoiga gutire miario marenda na andu ni maroigaga ihinda ria miario ya tuhu ni thirite ni kuratuikaga ati ona ni kureciragiririo uria Raila angikorwo akiingirio thiini wa thirikari na ni kureciragiririo Raila angiingira thiini wa thirikari maundu mahota gukorwo makihorera no ringi ona kwacoka kurutwo ndumiriri ati Raila ahota gukorwo akiingirio thirikari-ini mumo kiuga ithuĩ Raila tutimui ona tutimuthurite na Raila tutiramutambura akone guka miario-ini ni miario yanyu iri yanyu inyueri ona Raila nake ni anaekorire agikirio njari cia miaki miruru nginya Raila nakinya handu arahana kekwiricukwo ni undu wa ndeto ici cia miario president akora maundu maria mothe arendaga kwineana kwi muingi matiraria kana matirakinyanira ngathiti no president gukinya akinyira handu arona gutiri undu ungi no afujire ndudu yake yothe ya ministers ngathiti ruriga ni pressure ya muingi iratumire president oita acukia riri ndarendaga kufuta ministers ni kuona aronire maundu ni mathukire muno ngathiti no gathi na mbere koiga ati pressure ya muingi yanarehe mogaruruku guku bururi-ini yanarehe reforms no riri ni rita ria mbere pressure ya muingi iratuma cabinet yothe ifunjo gutiri kwana kuruna ihinda ringi ati president anathinikirio agakinya handu ni akufunja cabinet yake yothe maita maria maingi president moyaga itacuki ria kufuta andu eri kana hihi andu atatu kana hihi mageka rishafu no president William Ruto ni arakinyitio handu hatari hahuthu arakora no nginya andu othe aria me thiini wa ndudu ya ministers makorwo makiinuka Professor Nyung'iro uyu ni professor na mutaramu wa maundu ma giuteti kuma University of Nairobi ni aroiga president aratetagira cabinet yake tondu maitho-ini ma president cabinet irario sawa uguo ndangira mabutire wira ni gutindikwo aratindikirwo no Nyang'iro ni aroiga ati ona Musalia Mudavadi gutigwo ni mahitia tondu Musalia Mudavadi niwe minister munene minister munene ne tukiuga niwe murori wa ministers aria angi na angikorwo ministers aria angi matirarutaga wira wega ni kuga wa mbere kuremwo ni wira ni Musalia Mudavadi tondu niwe munene wao no muno professor uyu Nyang'iro ni aroiga haha ni harito tondu kirigiriro kia Kenya kuri ministers aria meru megugiuka aria mekwamurwo kirigiriro kia muingi ki iguru muno a Kenya riu ni marahukite na ni megugikorwo magicuthiria maundu aria mareko koguo ministers aria megugikorwo magithurwo ni megugikorwo na ihinda iritu no mwaka marute wira monithie muingi ati hena ugaruruku weke kahinda-ini riu ministers aria mokiriirie kana aria tuge matiganeirie iti cia guthurwo nigetha moke matungate thirikari-ini aya mahota gukorwo magithie hathara double angikorwo amwe ni megwikora mategucokio wira aya ni amwe aria mathuritwo iti kundu gutiganite magicoka makiuma hindi iria macokire kwamurwo ndudu-ini ya ministers oho ni kuri na angi na matanya ma kurugama no aya ni aria meritwo matige nigetha makorwo magiteithia president na campaign na ka president ni amerite mamuteithia na campaign ni magacoka kuheo iti cia ministers turari horo wa Taris wa Homeu ni athuritwo MP wa Kandara agicoka gutiga gite giki athurwo minister na hindi yo athuritwo minister wa Maya na tanacoka guthamio thiini wa ministry kithure kidiki uyu ni ari kuhuranira gite kia ugavana kure mwena wa Tharaka Nithi na gite giki atanamu ni maroiga ni angiathurirwo raithi muno no ni acokire ati kwirwo atige kwetha gite kia ugavana Tharaka Nithi ni president na haha no acokire kwirwo gite gia cabinet no kiriki uririkane ona mbere tigite gia cabinet ni kwiragirwo ati kana ni gweciragirio ni wogatwika running mate wa president William Ruto no haha ni acokire gwikio Janine Gathi wa Gachagua angikorwo gucokio ona ke angikorwo athiete hathara maita meri hena Kipchumba Murkomen ni ukuririkana ria athuritwo senator wa Elgeyo Marakwet angikorwo gucokio angikorwo athiete hathara maita meri maundu macio mothe ni marataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya The Nation gatheti no president William Ruto ni wete itacukia ria kuinukia cabinet yake iri yothe uyu ni undu uratanyitwo tondu muingi wa bururi wa Kenya ni uracokete kuonera na kayo ati uguo niguo marenda kuona andu a Kenya ni marega gutiri undu marenda kuona ministers othe makiinuka koguo gaka ni kaundu karagitanyitwo president kana ministers amwe gatheti no rega ni marakinyite handu makamenwo biu ni muingi ndurendaga kumona ni undu wa gukuruhanio na ngukumio na ngi ni maronekaga magonderere wira-ini wao na ngiona makoneka mateyoi magakinya handu gatheti no rega gutiri ministers mana korwo maria mene taya a thirikari ya president William Ruto nikio mumo rega gafuja cabinet yo yothe ithu gutire rishafu turenda andu magira holerire ni undu wa kuigua ministers othe ni makinuka nikio president wete itacukia riri gatheti no rega uyu ni uhotani wa keri kuri mumo ria wimururukite wa Gen Z uhotani wa mbere wari kuherio kwa finance bill tondu gaka niko kaundu karia gatumite marahuke no rita riri uhotani wa keri ni ndudu ya ministers gukorwo ni afujo ona muno makiria
Kuherio kwa finance bill yari ndumiriri ati a Kenya ni magite mwihoko na thirikari ya President William Ruto. Ndumiriri ya ministers kuhamurithio irarutitwo ni President kuma Thigraini wa Iregi. Nowe President mwaka muthiru hindira President mathi ya gwikira kiara kandarathi cia mirutire ya wira. Nowe watwirite ati ministers amwe ake matioe na nowe watwirite ati ministers amwe matioe wira wao. Na gikiri kirari kiriga ati President ni agoka ere bururi ministers matioe wira wao acoke athie na mbe na guikara nao kahinda kagothe miaka ta iri andu ni makoretwo makiregana ni undu wa ministers aya no ministers aya ona andu makireganaga handu mamenye andu ni marakarite handu mamenye andu ti akenu magerie gukira magerie kuruta wira mambiriirie mwenyangurio na mwitio tarahithwo amwe ni marokaga kuonania mwitio wao na indo ciao cia goro makonania thaa cia mamilioni na nguo cina makari no maronanagia maundu maya o hindi ria mwingi urateta ukarigwo kandu aya matarahota kuona maundu ria marathie na mbere aya ni ministers gatheti ni gatariria aria maronanagia utonga wa ngari ciao cia goro hindi ria andu ni marateta ni undu wa maundu ta wagi wa dawa cia njanjo thibitari-ini gitumi kimwe kia mumo kwa bururukana guka barabara-ini ni kiundu giki kia mwitotoro wa abitha githirikari President William Ruto ririkana aigirite wathani-ini na ciraniro thaka ndaya ni igaga ati oya wathani mumo ni ukona mbeca ni igaga mbeca ni igakorwo ikiingira mihuko-ini ya andu ni igaga horo wa mawira ma mumo ati aria magakorwo makirumbuyo ni inde ikoro cia thi aria etaga mama boga aretaga andu a bodaboda na aretaga mahasra nioigaga ihinda rio ria kora hukana ihinda rio ria gutonga ni rikinyite koguo President Ruto aigirite ni undu wa ciraniro iria cietagwo cia bottom up ati ni ihinda ria kwara hura thini no athini acio handu ha kwara huka aingĩ ni guthinikana marathinikanite aingĩ ni guthina marathinite muno makiria marakara ma muingi magikoretwo me manene no ministers matiramenya goguo marathia na mbere na mwitotoro no hariu no ginya President efange wega nigetha riu ningi ndakarute thina umwe wa abici acokie thina ungi akiamura ndundu yake njuru ya ministers no ginya maundu maya akorwo akimarumbuja na njira nene undu ungi wa kugeria kuiganania ndeto haha ni kaundu karia kehokegie nyamukano itarahithika gatagati ka President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua o riria ndeto iro iga ati Raila Odinga ahota gukorwo akigunika na ndeto ici ciothe muthenya wa ira President o rita ringi ni aroigite ni kugia na miario mirikiru hindi ria gugikorwo agithondekania cabinet yake njeru kiuria ni kana agithondeka cabinet yake njeru he handu Gachagua egukorwo agiukira nima President akoragwo na uge wothe hindi ria athondeka cabinet yake koguo gutire mundu ungimuria kiuria ona agithondeka cabinet yake gutari mundu ekuria kiuria no kawaida President ni agiaga na miario na deputy wake na noguo kwari hindi ria athondekete ndudu na ministers aya maracokire kuhinukithio no gatheti no raiga maya ti mahinda ma kawaida tondu uthu wa President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua gaka ni kaundu gatarahithika ona gutikiuikaine wega kana President ni araritie na Gachagua agiuka kubuja cabinet yake muthenya wa ira gatheti ino nirageretie kuhura thimu wabici-ini ya Deputy President na marahuraga thimu morie ciuria no thimu icio itinoyo thimu itinacokio Deputy President kaundu gatari ga kawaida ndarari hamwe na President hindi ya President aranagirira itua riri ria kubuja ndudu yake ya ministers na gatheti ni rageragia kuria gitumi kia Deputy President gukorwo atari hamwe na President o riria ministers amwe uririkane ni Gachagua wamendekithitie kuri President hindi amokaga kwamurwo ndeto ingi ni iroigate President kuga ati ni kugia na miario mirikiru na andu othe agithondeka cabinet njeru ati haha niho Raila Odinga aricoka gutuika ne kuingirira thirikari-ini ririkana tayari kwina mubango wa thirikari ya muungano ndeto ni ikoretwo ciumbukite cia uria andu a ODM mabangite gukorwo makiheo ite cia cabinet o President hena uhoteku wa kuhe atongoria ethi itura cia cabinet njeru gaka ni kaundu President yagika nigetha ahoreria mumo uria ukoretwo kiuga ndukoretwo gikuruhanio maundu-ini ma thirikari no ataramu hani maroiga ati uthu na haro cia President na Deputy President ciahota gukorwo ikihiririo ni ndeto ya cabinet njeru handu ha haro ici kuhorera ciahota gukorwo igithii na mbere na kwihiriria na oho ino ni ndeto nayo igucoka gwaturania muungano wa Azimio agikora ni gukorwo akigira thirikari-ini muungano wa Azimio no tuge ni wathira ririkana tayari Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa ni andu abata thiini wa muungano wa Azimio aya ni moigite matikwenda undu wothe wigi thirikari ya President William Ruto ndeto ici ni ciehiriirio ni miario ya governor Wanyiri Mutahi wa Kahiga akoretwo ari mugambo wa Deputy President Shaikuhi na kiaria Kahiga ni aroigite na akaruta mukana kuri President William Ruto akamwira atigane biu na Raila Odinga gutiri undu angiteithia Raila ni aroigite ni aranyita mbaru miario ya kibururi ino ni miario iria President etanite maundu maratuonia Raila akiri mibango-ini ino yothe Musalia Mudavadi aratigirwo niki
ngathĩti ĩno raiga president aratigire Musalia Mudavadi nĩgetha kana gaka nĩ kaũndũ ga kuonia Musalia Mudavadi nĩ amwĩhokete. Ĩrarĩ vote of confidence. President aronagia Musalia Mudavadi nĩ ngwĩhokete. Ndeto ici nĩ cia bata tondũ wa ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩho wa gĩsiasa gatagatĩ ka president na deputy president na ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Mudavadi ririkana nĩwe chairman wa kamĩtĩ nene ya ũkinyanĩria wa mawĩra ma gĩthirikari. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩkoragwo na ma PS othe a ministry ciothe cia gĩthirikari. Nĩ kuga tondũ PSs marĩ o wĩra, Mudavadi nĩ egwĩka na wĩra wa gũtwarithia thirikari na mbere. Nĩ kuga Mudavadi we no arathiĩ na mbere na wĩra na maũndũ marĩa megwĩkorwo makĩrutĩka ma gĩthirikari. Mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ehokeirwo mawĩra maya nĩ Musalia Mudavadi. Ndeto nĩ rĩga atĩ president aratigire Mudavadi atĩ tondũ ndangĩhokera Gachagua thirikari, ũguo aratigire Mudavadi nĩgetha Mudavadi amũteithie wĩra wa gĩthirikari. Hĩndĩ ĩno aragerera ihinda rĩa ituĩka, hĩndĩ ĩno aragerera ihinda iritũ, koguo mũndũ ũrĩa arona no ehoke nĩ Musalia Mudavadi, na nĩkĩo atĩ aratigirie Mudavadi wĩra-inĩ. Mudavadi nĩ akoretwo akĩambatĩrio ngathĩ-inĩ ihinda o kwa ihinda. Hĩndĩ ciothe Mudavadi akoretwo akĩongererwo hinya na akongererwo mawĩra. Kũrĩ mweri wa Oktoba nĩrĩo Mudavadi ongereirwo wĩra ta minister mũnene. Gaka nĩ kaũndũ kaheire Mudavadi gĩtĩ thĩinĩ wa kanjũ ĩ bata, kanjũ nene ya ũgitĩri wa kĩbũrũri. No mũno haha nĩ harĩ na itũmi cia gĩsiasa. Ngathĩti ĩno raiga Mudavadi arorete kũbunja kĩama gĩake kĩa ANC akorwo akĩmerio nĩ kĩama kĩa UDA, na koguo ndũngĩkorwo ũkĩmwĩra nĩ kũbunja kĩama kĩa ANC aigĩre kĩama-inĩ kĩa UDA acoke kore nĩ aikio nja ahota kwĩricũkwo. No ndeto ingĩ nĩ raiga atĩ tayari itua nĩ rĩtuĩtwo rĩa atĩ Mudavadi nĩ wokoya ithenya rĩa Gachagua mwaka wa 2027. Koguo na njĩra nguhĩ Mudavadi gwacoka gũtuĩka nĩ arothotithirio gĩtĩ kĩa running mate mwaka-inĩ wa 2027. Ona ũrĩa kũrĩ thaa ici Mudavadi nĩ harĩa aretwo minister mũnene, no mawĩra na thabarĩ cia bata nĩwe wĩhokagĩrwo nĩ president. Akoretwo akĩruta mawĩra marĩa maita maingĩ mangĩgĩkorwo makĩrutwo nĩ deputy president. Head president mwe mwenyewe atwĩrĩte atĩ ona atigĩire Mudavadi wĩra nĩ akoragwo aiganĩire. Nĩ oigaga atĩ ona nĩkĩo mũtũmaga thabarĩ cia nanja, atĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtũmĩte thabarĩ cia nanja nĩ amenyaga maũndũ mothe nĩ megũthiĩ sawa. Gũtirĩ kiugo kĩa bata ta kĩu kuga atĩ ona mũndũ ũyũ ndĩmwĩhokeire mawĩra maũndũ mothe nĩ makinyanagĩra. Ministers aya mabutĩtwo wĩra nĩ ministers arĩa manakorwo marĩ atongu mũno history-inĩ ya bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ cabinet yanakorwo ĩrĩ ndongu teno ya president William Ruto. Magĩthũrimwo nĩ morĩtio mũigana wa ũtonga wao, na ngathĩti ĩno raiga othe maturanĩirwo mena ũtonga wa makĩria ma birioni 15. Musalia Mudavadi nĩwe mũtongu mũno gũkĩra arĩa angĩ na ũtonga wa 4.4 billion. Mithika Linturi hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte ũtonga wake nĩ 1.2 billion. Simon Cherugui milioni 993. Minister wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u oigĩte ũtonga wake nĩ milioni 950. Adan Duale nĩ orĩtio koiga ũtonga wake nĩ milioni 100. Ngathĩti na maũndũ maya mothe ici nĩ itonga theri irarĩ wĩra-inĩ na nĩcio irakĩbutirwo. Makĩbutwo wĩra mararĩkũ? Ngathĩti ĩgatarĩria minister marabutirwo wĩra me mĩhang'o-inĩ. Amwe nĩ marabutagwo na makanyitwo nĩ ndũmĩrĩri cia kũbutwo wĩra me thabarĩ-inĩ cia bata. Tũnginya hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Brother, ndĩramenyithio kuma kũrĩa gwa Chelsea.